nake mwanake wake ri akahikania agaciara ciana no ciana ti ciake ni ciao ni cia baba wao tondu magurirwo njohi makigurwo njohi mutumia nyina wao gicoka be sitting room murefi nyina wao githia kiruta nguo agioka ahetokire mwanake-ini ucio mwanake ucio no murefi akiro if you don't I won't mind nyokomete hawa ihai iguru ukimwitaga babe nake gwitaga sweet babe hi baby hada. baby Hada baby hada baby I'm coming baby na nenyo kwa atoka kunyita wako ndio wi muri rucu wokira na nikyo andu meyuragaga agekira hana agekira agacenjania tukaire tukarinyuaga sweet gageciye ni black currant gethe nikyo kiranywa black currant kaire tukakambia kumwera akoya gogo kahora gagatwara uriri agaiga kumania na hau gatuika kamutumia na ni mwana wake muthenya wa muthi ndina mugeni wa gitio mugeni wa bata muno ni mutungatiri ndungata ya Ngai muthinjiri muthuri twendete muno muthinjiri cokera hau ringi muthinjiri in conjunction with muthinjiri and Mulawi ni akuria indo cia Ngai na wathe jato mukarehero mukaria wethiukaga wega ni wathe jamo gatunengera wetaba maundu ma Alawi nginya muibuku mwenye ile maundu ma Alawi Akorinto ni leo Akorinto ndio meta kwa Corinthian ni kidogo etagwo Corinthian nyuma handu na tumacira munene muno okay muthuri ni ahikanitie okay akaciara ciana muthuri wa baba marika macio ma andu akuru okay muriu nake ni ahikanitie akagia mutumia okay na akagia ciana no ciana icio ti ciake ciana cia muriu kego coke to ndanyita gutariri wetike ndanyita muthuri mukuru ta baba akahikania na akagia ciana muriu akahikania nake akagia ciana anake na iretu nake muriu akagia mwanake mugima na akagimara muthuri uyo nake mwanake wake ri akahikania agaciara ciana no ciana ti ciake ni ciao ni cia baba wao kwina ciana cigana gathuri gaka kwina ciana cigana ithatu no hatire mwana wa muriu na ni makuhana na tondu ni mbegu imwe riu ni mekuhianana riu anakiro uya atoketie thoguo no ukirege uya atoketie baba wanyu ona mitugo nona ona thura tore nginya matuma uyu oire guka fi uyu oire guka ndio guka gaikarete hari ugo kihuta tutege karaihaga ayui de ya ndoro meria ende kuigua wiro yarutite ala ruki wa kire kirumi riu ri cire umatiriri guka ndoi guka ni oi no murio ndoi hakiri no gwati unyima na mutumia arokete kwa deliverance muiretu kai muiretu uyu ri arajero gano niguo ndamureka inukai tukaria rucio ama inukai kimwana kiamenya gitikuraga ithe riu cira yumate kirenda muiretu arenda kumbura mwirenda kaumbure uyu ndamuri wa inukai rucio ri niguo nikira ngoro ndanywa mai maingi ukoro ngoto ndakore cia horera ndakore ndo ma deliverance ni okay riu aherugano ndironire tari drama ndironire tari uguruki kai ndendaga riri ndimuheruke iria location yo muthi nigetha korwo ariganirwo maheni macio getha korwo kathira ariganirwo maheni macio no ni ndirecirege ni maheni okay nigetha amira inoka nigetha rucio kaheru ganuru rungi ito rugano ri araheire rugano ndio ndaruigua niguo riu ni ndagithio muthi ndamwita kanitha ini oka niguo ndamuikaria thi ndakimwira ta hehoro uri uraheaga ira kia riu pastor ri niä kä ndå ndenda nä å no tambä rä ria harä a å rambä rä irie takä ambä rä ria niguo atä
mwanake uyu matũrĩte nake rĩ nĩ mwana wa mũthuri ũyũ no nĩ maciarĩte ciana na maticiarĩte na mwanake ũyũ maciarĩte na baba wao na ciana ti ũmwe tuge karĩ ka bahati mbaya ciana ithatũ ũguo ũmenye ciana ithatũ ti atĩ monanĩte maita matatũ na ciana ici ithatũ nĩ kũmaanisha andũ aya marĩ ndũũ matũrĩte monanĩte nĩguo mwanake ndoĩ nginya ũmũthĩ ndoĩ no oĩ ciana nĩ ciake no na ndũngĩ suspect ndamũria atĩrĩrĩ baba mwanake mũthuri waku nĩ endete ciana ici aciendete dadi okaga weekend arutaga wĩra na gũkũ na kũndũ kũraihu gathe kaigua dadi gakagwa rĩu kuma kandeno yũkaga Friday hwainĩ Saturday gatinda Sunday gatinda ĩkainũka Sunday hwainĩ ĩgathiĩ wĩra Sunday hwainĩ ĩgacoka Friday rĩu kuma Monday nginya Friday mũthenya nĩwe ũkoragwo ĩgĩtoero kai nona yo kandeo ina gathĩna rĩu rĩu ndoka rĩu tate gũtiga au niho ndoka au niho ndoka ndamũria atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ nĩ mũkomaga nake atĩ mahinda maingĩ nĩ marĩ okage mũnogu mũthuri wake okage mũnogu na ndarĩkagia kana athirikia ndakoragwo na hinya wa kũrĩkia no gathe no atĩ ndamwĩra nako gathe aje ndarĩ aigua yani nĩaremagwo nĩ gũtiga aenda ndĩmũhoere atigane na gathe tondũ gathe we ndarĩ aigua sexy ihiana ũguo mũcimbĩri ũrĩa gacimbaga kamũthĩ atĩ gacimbaga kamũnyaga thangari keribaribagĩra igũrũ ta ngware nini mahuria-inĩ Bota no nĩ tũthengire ayado tũtingĩrĩra ta ngware nini mahuria-inĩ kĩhuragia nginya mũirĩtu nĩwe ũthiaga ũraga mũthe agathaithage nginya nĩ akoragwo na wĩru mũno na mami wao kai na rĩu magĩka maũndũ maya mũtumia ũyũ wa gathe akoragwo kũ mũtumia athiaga atĩ mũgũnda gathe gagetheca na nĩ tũthe tũkorwo twĩ ngati alafu nĩ koru atĩ kahũraga mũtumia wako mbara gakamũingata gakaruta irio kũrĩa cikarehwo gũkũ ciana iria ndamũria ũiguaga atĩa me gĩko-inĩ kana tiga me gĩko-inĩ wona ciana icio ũiguaga atĩa rĩu ingĩgĩka atĩa na rĩu mũthuri nĩ akĩnyendire na mũthuri nĩ arahũnia ona irio cia mwĩra na kĩrĩa gĩothe tũrĩaga nĩ mũthuri ũmenyaga tondũ rĩu mũthuri wakwa na ndakĩhotaga ũndũ na rĩu ũhotaga kũmũiguithia atĩ mwana nĩ wake nĩ ngeragia mũno ngamũtaimithĩria rĩmwe nĩgetha ngacoka ngamwĩra nĩ aragĩire ihu akamũtaimithĩria rĩmwe nanyita ndamũria atĩ tondũ ndakĩrĩ na hinya wĩkaga atĩa ndĩmwĩkagĩra Viagra atekũmenya kai atumia nĩ mekaga ũguo yes Baiko nyama nĩ iraragio kĩga-inĩ rĩ no Viagra atĩ rĩrĩa amenya nĩ agĩa ihu athondeka athiĩ akagũra Viagra agekĩrĩra mũjama nake bendera ĩkarirũka ya Kenya na gĩka mũnyau haicia bendera igayiba kill me like you never wanted me God I'm coming Jehovah God take me as I am honi gathi ekerete muno nĩraririkana mũthenya ũrĩa nĩguo mami nĩguo kramwĩra nĩraririkana mũthenya ũrĩa mũthenya ũcio nĩguo ndagire na mbegũ ĩno that day ĩkaingĩra box iũĩ ciana nĩ ciake no rĩu mũndũ ũrĩa ũĩ ciana ti ciake nĩ baba na mũndũ gwĩtwo mwarĩ ndota-inĩ rũu ũndũ ũcio nĩ wandura mũno tondũ rĩu ndĩrarigwo atĩrĩrĩ ndĩ gatagatĩ-inĩ crossroad tondũ ndĩrarigwo gwĩka atĩa ũmenye wa mwĩra aumbũre kĩu kĩene gĩathira kĩhiko kĩa mũthuri ũyũ na mũtumia wake kĩa mĩaka mĩingĩ mũno ihiko icio cierĩ no cikũgũa nĩ cikũgũa na harĩ mũndũ ũgũkua tondũ kĩmwana rĩ
Kimwana ni uhuthu kiurage ithe na kiurage muka na kiurage ciana icio nginya nyina gitigera kumuona na kiurage nginya ciana icio tondu no baithe no menya gikuyu-ini tene mwana ucio agirwo ni kuragwo riu ri aumbura riko kumira gikuo kia muiretu gia ciana kia mwanake kia muthuri acio ni meguthi mwanake uyo gutemanga uyo the aga kumbura na nie njage kumbura ni ndateithiriria ngoma gwika atia hapo yo ndenda mundeithio muthio amwindere umenye ko we hujia rioru ungiamwira ukatohake maguta turute ngoma icio ndajirute kuria thiini turute maundu macio rikure hujia ciri igwo cigethika mairio na ari kone nie ni madogosko riu hau ndiho ndira riu ndenda gũteithia ndenda ũteithio waku no tũnatamba gũthiĩ mũno ri reke twambe tũigue kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩa hau tũkwamba tũthiĩ kĩ tathoma ibuku rĩa Leviticus nĩyo maũndũ ma Lawi 18 mũhari wa 6 nginya tũthiĩ 18 maũndũ ma Lawi namba cia magũrũ-inĩ nĩ 119 namba cia magũrũ-inĩ nĩ 119 nĩguo tũgaka nĩ igana rĩmwe rĩa 19 na ndiũ nĩkĩ hau maragia mahorerete atwanjĩra cigana 18 verse 6 to 8 18 verse 6 to 18 verse 6 to 18 tuthome iria cigũrũ ambĩrĩria namba ĩmwe rĩu waiguaga mũndũ uga tũgũthoma ibuku rĩa maũndũ ma Lawi 18 18 kwanjia mũhari wa 6 nginya hau tuthie tuikũrũkĩtie ũguo o ũrĩa tũkũrathimwo nĩ Jehova kwanza coga nginya tũrĩkie namba cia magũrũ-inĩ ni 144 atwanjĩra 6 ukaigua yambĩrĩria gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wanyu I miss those days gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wanyu ũgathengerera mũndũ wa nja ũrĩa merũrĩra nake amuguorie nguo niĩ nĩ niĩ Jehova nĩ Ngai wauga ndũkanaguorie nyũkwa nguo tondũ rĩu ũcio nĩ aguũrĩtie ithe nguo nĩ ũndũ nĩwe mũtumia wa thoguo ũcio nĩ nyũkwa ndũkanamũguorie nguo ona atĩa no anyita ndũkanaguorie mũtumia ũngĩ ndũkanaguorie mũtumia ũngĩ ona ũrĩkũ wa thoguo nguo nĩ ũndũ ũguo rĩ nginya concubines ndũkanaciguorie nguo ndũkanacihutie harĩa thoguo ehutĩrĩirie ndũkanehutĩrĩrie na rĩngĩ nĩ agire kangari friend gaku rĩu hau nĩho ndĩenda twenjere he mwanake werunda weitire wa mũndũ mũnene mũno thirikari ĩno a senior person in the tino ĩyo ĩngĩ ho mũriũ akorire girlfriend yake na baba wao mwanake ũcio no kwĩita itire nĩ rĩngĩ tarĩu rĩ apostle nĩ ũkoraga athuri angĩ athuri we tuthuri tweho tuthiaga gym uguo ni tureka mazoezi na twina indo kena miaka 60 no kahana kimwana na kimwana giake kena miaka kindu 25 na nginya twikire kizombi gituraga macohi-ini kina kahiki kanyoroku kahiana nyanya no ko ni makoragwo na ithe no matiu koirwo tene gagikagio mbeca gagaikio 500 account ya kairitu kena mbeca gukira account ya mũriũ koirwo tene Kagakerago my daughter come I want you to take kuna kitu nataka wewe ukanivagie kwa ofisi othi ofisi ona ibasha ndio mutheri erire kimwana giake leta huyu girlfriend yako ni mwandike kazi na kimwana gigatuma mubathagirie gake clearing yeye gikara ku mweri gikaga ku bukauma ku wira warika kai I want to call Nelly nake haha nemene ibasha na mfafa wao na niliokire gũcaria mbeca na rĩtwa rĩu wahũthĩra apostle pole ndinauga we tiwe ndĩragweta nĩ rĩtwa ndaheana for example rĩtwa ndaheana na koni we no sawa ndirama to serious business nĩguo ndukareke njokere hau ndukanaguorie mũtumia ũngĩ ona ũrĩkũ wa thoguo nguo nĩ ũndũ ũcio onake nĩ wa thoguo rĩu haha mbũrũgamĩre hau ndukanaguorie mũtumia ũngĩ wa thoguo nguo mũtumia o wothe mũmaraya na koma nake
kana ona kindu anakuhanĩria nakio rĩu rĩ mutumia wa thoguo no ni mutumia kana mundu mukao wothe wohikĩtio nĩ muthuri wa rika na thoguo tiate ni baba ti baba tu uguo ri mundu wothe wa rika na thoguo ni nyukwa kana ni thoguo uguo hau ni kunjira atiriri ona ingikona muiretu ena mubaba ndikana mwihutiririe tondu mubaba ucio ni wa rika na baba wanyu no ngimwihutiririe ni wakoma na muka wa baba wanyu kai we kuru atia ni kuru muno ni kuru we cokie meciria na hau thutha ni hau sa no muthenya ungi ndirakwirite ha urauga acia uracoka urecokio kaho we sure tuthie na mbere ndukanaguurie mwari wa thoguo kana mwari wa nyukwa nguo ona angikorwo aciarirwo muciĩ kana agaciarirwo kundu kungi acio ri ndukana maguurie nguo ona atia ona kumumirira ehotorete tauro ehotorete tauro akahoha tauro ha uria mohaga haha na twero tukambatira haha ungimwona ni wakoma nake kwanza umwirire ni watwirwo matue uria ruiretu ruhitukaga haha kiru sitting room rugathie uguo rwihotete nguo kana rwikirite nyamu yitagwo see through gagakira uguo kana manyondo macuhite uguo rwakira uguo iyo niyo incest iyo ni tutaga incest kuona tu ni wona jesu ni turero kwiririria ni gukirite nginya gukoma kugia na riciria ria kwenda hena handu hangi ndanyita thirira posto taruri ni ukoraga muthuri ni ahikania na agia muiretu magatigana agacoka akahikia muiretu ungi makagia kimwana uguo kimwana giki kingikoma na muiretu uyu wagitwo ni mutumia wake ri waithe tondu hari ni incest ndukana kome ona ucio tari ungikorwo kwanyu ni kuri mwana wokirwo na mami wanyu nonyita arari horo wa mwana wokitwo nake niguo kana muthuri taru muthuri hiye na atumia eri kana mwana wa ciaritwo ni baba wanyu nginya nja yake ona ndumuyi ukome nake ni wanyitwo ni kirumi andu batigikomete muno ndigo uguo ni andu aingi muno tairumine gukoma na mutumia mukuru wa rika ria mami wanyu ti miaka difference ya miaka ndiri thina difference ya miaka 5 6 nginya 10 tatiri thina but kuoya mutumia wa rika na mami wanyu kuoya rika mutumia wa rika na baba wanyu kana mutumia ucio ni akometwo nake ni muthuri mukuru muiretu ni ahenereirio na agikomwo na ni mbabas na ndoi we ni ukomete na mukatho guo ai ndu andu magwika atia apostle riu hau ni hoturi na apostle no ndaigwithika gwita bishop uria kwenda kunjita ndona ndageria gwita bishop ngali uria kwenda kunjita utirita kuria mwana tuthie na mbere ndukanaguurie mwari wa muruguo okay your grandchild mwana wa muruguo yes tumbabas akawahe example nako kana mwari wa mwari guo acio ri ndukana maguurie nguo ona atia ni undu moimite muthimo waku kuguoria nguo ri ti kuga gukoma nake to gukoma nake ni part kuona njaga ya kairitu kau ona gegethamba haria ona kuhituka kahituke kenanguo gagutagarare uria tuona turugaga maithe tukatagarara uguo gutagararo ni muiretu ni wona njaga yake niguo nanyita uria kairitu gokaga gagakomera baba nanyita gagakomeria mutu wako haha ugu hari baba gagathikagiriria ati ni guthikiria ni story mararia na ithe kana gagatamburukia maguru uguo gakaigirira baba wao kana baba akoya maguru akaigirira mwari haha ni kuria thuri mekaga uguo yes ni kuri muiretu ngikomera ithe wao haha yes ori mweigwe ambia gwita ati acio mendaine na baba wao ukoragia mukomeirie uguo ati mendaine na baba wao baba mende baba wao akashangamuka akashangararuka akomaga ni ndimukoraga komeire baba wao uguo
atakaire kagakomaga baba wao tondu ni mundu ri kirege gokira ukaigua ukona kambia kuoyo iguru ukona kajia kuoyo iguru gakoyo iguru ukona ni gakinya ukona nako ni kamundu Maita nako ni mundu na ni karamenya chemistry uri rathi na mbere nakuo jeki ya mwena wana kianda ikajia kuoya tondu ino yo yari na ino ingi ni yoyaga okay iyo yari jekisho chere cikambia gwitana cianjia gwitana ri ukaja maja kwaria maundu ma darling babe uguo niyo na muthuri no guo kwa aikurukagia uguo no guo kwaigagirira kamundu aigagirira akaigagirira nana ha uguo ha rufaruini akaja ugatokia agikoragia niki what is this injury niki gira gutihiria ha kile hama mithio tumagutango hati niki gira gutihiria ha agacoka what is this ya nyondo-ini Nudo ne yake ai akaguoria reke nguturiki akaguoria ino iki ni riku igaikũrũka na hau thi nginya nipo urauga ni nginya nipo akoyete haha ni haguturaga ino ndi thundo ino ndi thundo reke tuginye kaire tirako kahinyu dad daddy you're serious, be serious. Daddy. Gathega gagikurukia gakona gathundo kange na hakia. Nĩ ndagakurio. Gakaria. Abu muthuri to ni muci mukorari. Egiria gikirathi aina soda ya ireta wa Fanta K. Kana Coke. Fanta ino vena Ribena. Fanta Ribena, Fanta. Oh, black currant. Black currant. Na ena sweet wine. Hiena rangi wa red wine. Sweet. Niguo. Na black currant sweet. Wajita. Akakira kunywa hiyo. Agekira hana agekira agacenjania. Riu kaire tukarinyuaga sweet. Gageciria ni black currant. Gethe nikio kiranyua black currant. Kaire tukakambia kumwera. Riu akoyaga uguo kahora gagatwara uriri. Agaiga kumania na hau agatuika kamutumia. Ni mwana wake. Ni mwana wake. Kana mwana mutumia wa tani kathikiriria hau tani tuthiathie hau mutumia wa muriu kai ndukanaguorie mwari wa muka wa thoguo nguo mwari wa muka wa thoguo ndukanamuguorie nguo niguo tuthi na mbere nigukorwo atarieta mwari wa nyukwa ni undu wa uria aciaritwo ni thoguo ndukanamuguorie nguo ona atia ndukanaguorie tataguo mwari wa nyina na thoguo nguo tataguo mwari wa na matata maingi ni matatagirio matata maingi na mama maingi ni mama magirio abe matata matatagirio matata na mama kani vinyi tatona ni ndio kana ode muhagi ugiambia ku matata mathiko ici mathukire kai matata ai aposto kogere na maundu maigi atia haya ndukanaguorie tataguo mwari wa nyina na thoguo nguo nigukorwo ucio ni wa muthimo umwe na thoguo ndukanaguorie tataguo mwari wa nyina na nyukwa nguo nigukorwo ucio ni wa muthimo umwe na nyukwa ugu kuona mutumia uthio mukorere agithamba bahati mbaya ni uru uthio tonye bedroom area uma ukore ni hingo kwehumbaga nguo no amuguria nguo nwanyita nikio wondaga tene ciana cia tene cigwa mundu mukuru akihituka cikegutha mabebe-ini ambia kinyo ungehitukirio kiona muthuri agithuguma wa githia ororete na kungi uguo ona kaba wihure githaka-ini ambia thikio guthuguma ucoke ukiothiete ndukone no tha ici ni ukuona njana kuna nginya ni nenda gucothereria oya ni aje mzai ni arada uguo tumaundu tu taru mami wanyu kana tata wanyu kuma bafu uria tumaga bafu haria
agoka kiranĩtie ehotorete tauro ugo ni uru muno tauro ĩno ĩkinyĩte haha twero-inĩ haiga igũrũ na akahumbĩra nyondo mami wanyu tata wanyu kana anybody nĩ wagwatia ciana ciaku kĩrumi ciona wakorwo na ciana cia tũhĩ kana na ciana cia tũirĩtu nĩ wacigwatia kĩrumi mũthuri gũkĩrania na gĩtauro na gĩtagĩcuhĩte haha ũguo na gĩtauro ũguo ucio automatically mwana wake wa mũirĩtu amuona ona wa mwanake amuona nĩ amũgwatia kĩrumi ikikuruka hokiata kai irumi cikire kuo nyingi ndukana thengerere muka wa mũrũ wa nyina na thoguo niguo ukamuguoria nguo nigukorwo ucio atarieta tataguo ni undu ni muka wa mundu wa muthimo umwe na thoguo uguo kira kiraririo haha ni muthirimo kindu gitanitio na muthirimo kuma kuri guka wa guka na ki kuthie kianda wambatite uguo ni ufatie kwefacirira muno ni ufatie kwenda kumea na nikio kwarikirira tene ndungiagurire mutue wathi ya kuhoyana kuhoya muiretu Saimo uguo wathire gucaria mutumia ule waku ni athuri matumanaga magatumana kwang'ania niguo pathaini wako etagwo etagwo Kamau no ni rate ndaririkana tugithi kumuthika riu baba wanyu Kamburi niwe wa na athuri magatumana gwa Kamau niguo magathi magetha muhiki kuu ukareherwo niguo no ni mabe mahunge kirira gia muci ucio ni amuhiriga uriku ni agethaku kiriku maritwa ma uria meteinwo makaba mageka due diligence nigetha tore mundu ka diligence akigora mugunda due diligence ethiete process ide humuno tondu kuri mihiriga itaguranaga agithaga matiaguranaga na mihiriga mingi aboi matire magurana na ethaga acia niguo na Njiro kuri muhiriga wa Njiro utaguranaga na andu othe niguo uguo ri ungikorwo we mwithaga we boy waguranie kwa mwithaga mucio cio ni uri wonje wonje wa wonje ciana ni nyonju atekoro muboi akigurana gwethaga no anyita mucio cio ni uri wonje okay no anyita ni kuri ciana nyonju ni kuri ciana igege uguo okay ni kuri ciana yani kiundu kiu gitietekeraga ciana itietekeraga okay manyita ni nyitagwo ni kiundu king'uki fulani okay ono ngigeria gwikate gitingiri basika tondu ni kitanitio na muhiriga okay mirimo mingi wonaga ina andu ya wonje mana hena kaundu keho fani twirie muhiriga niguo mundu ucio mwaciarire nake ni wa muhiriga uria witikeranitio muthuri ucio uhikitie mutumia mwithaga nake ni anyitagwo ni wonje mostly ni maparalyzaga okay mutumia nake ucio uhikite kuu gutatekeretio ni ari kaundu kamunyitaga okay moko ni monjaga kana ukona mundu ucio ahinyiririkite mwire nginya ni guthira radira niguo riu ri ni undu wa muhiriga tutirari uhoro wa muthirimo turari uhoro wa muhiriga which is so far away niguo yoke riu hari muthirimo niguo mirimo mingi iria twinayo mingi piu iria twinayo cancer iria twinacio sukari na any type of diseases nyingi twinacio niguo kihumo giacio ni magundu macio tuonete ma baba ma mami niguo ma tariu ngithi guku Kareni na kundu gwitwo Thome ciana nyingi Thome cikomaga na manyina mao na ni manyina mathia kunywa nao ba no gutware gwire mutumio no gutware ba fulani ule ni muri uyu ni nyina mathiaga makanywa magathi bagakomania mwana ucio ndacaragia muiretu maturaga ngari-ini imwe ntondu ni muthuri na mutumia ni muthuri na mutumia Kareni it is the order of the day atumia ingi Kareni mena ciana ciao makomaga na ciana ciao yes guku Thome no gutware mucio wa mundu fulani yes makomagia mundu akumutumia akomaga na ni kuri thuri cikomaga na ciana ciao ciana iria maciarite agacoka akoya mwana wa mwana ucio the grandchild akamuconvert akamutua mutumia
coga one mundurume na guku na no ngicemania mundurume ucio guku barabara akiaria anyitete kamero akiaria horo wa ni njui mundu mu uraturite mumbunge araturite akomete na mwari wa nyina agicoka kioya ciana cia mwari wa nyina agicitwa mutumia agicoka kioya mwari na ni mundu irainanegia bũrũri ũyũ wothe hingo ya uhuru mundu raticaga I know him ni mundu raticagira andu na akauga uria guguthie na gugathie guo no acoka hau arathi kwigaragaria na mwana wa mwari na mwari wa nyina kimwana na gukuna thuti akihiuria ikaiguruka arakara ni riu ndiageria gucaria njeria ngacokia atia kai ndukanathengerere muka wa muru wa nyina na thoguo niguo ukamugurie guo hau ni guthomete ni gukorwo ucio atari tatataguo ni undu ni muka wa mundu wa muthimo umwe na thoguo ndukanagurie ici ciaraguo guo ici ciaraguo ni gukorwo ucio ni muka wa muruguo ici ciaraguo no ucio muka wa muruguo ndotainiro ndukana mugu riu niguo gatheka ukareka kau gatheka u niko gareka ni njui mundu uri runda a prominent man prominent murio eitire bavu it was yari news ine okay tondu ni atunywo mutumia ni ithe hari mundu warathire murio nokona wakiri fulani warathire murio noko lirikana tutige story yo tondu gucia igotini arathire murio mari ngari-ini akimugambia tutu mahandanire ngari-ini iguru mutumia wa murio tondu murio arire kumuconfront akimwira daddy why are you doing this to me why are you going out with my wife Wanyita hero ya wariho akirathirwo ngari arathire murio manjire kung'ang'ana we ndendanga kumuratha kumuticha no ni no ngurage tondu amwiri oya mbeca ukire turemwiraga ni aguthi kwira nyina niguo oya mbeca ukire aking'athia akimenya ni ndire ngukira I have to break this riu mundu ucio nake arora kiria yake ri ritwa riake ri riu nda guticha kimwana gikire riu in the process ya kwenda guticha kimwana ri akiambura kimwana mutwe itaigua maoye kimwana gikwa giakuire muhiki ni muhika unake muhiki uyu ri nigetha nake muhiki utuike ni ukurutira muthuri ucio thuru warene na ni urutagira muruguo thuru muru wa muthumo na muthuri uyu thuru warene what do you think about that ona tukimenaga thuri aya ri how will you go how did it come wagiria ate nginyo gikorwo so close to this old man wako why do you prostitute yourself ucio ni umaraya hatiru ndu you're just coming from an origination in a ground ya umaraya ukiuma kule waumire wokire ona mission mami wanyu ngituri muno nake no mumaraya anyita ugiona tuthuri turia turegaga na mwari twirie tuthuri tu muno tutienda mwari hena relationship we hold deep ya kumena nginya nyina wakora ni maranga ngap kumena mami wao no gakoraga gatirenda kuona kimwana gikuhiriria mwari kaga kadi kurekereria rume uko na another we Jennifer who is that Jenny my daughter who is that akimwira is my friend from school no I don't want stupid that's stupid what you I can't don't tell you going around with these stupid boys what do you want what can I provide what don't bring shame to this family This is a loyal family. This is a family. We have our own respect as a family. Don't bring shame. Okona gathe kaikira na kuka kamunegera ngiri 50. Akamena go do your shopping. Go have fun. I'll meet you. Kagethio go akahorero thimu. Thi hara turarira. Ni muthe. Tone kona tisho. Hey mwana irageta. Une kathika kahengecero na kuga kionagio gekwenda ki. Akaigwa wakora wili-ine mwana uyu niwe wandikitwo indo nyingi cia mucio ucio kaiguruka ndukanagurie muka wa muru wa nyukwa nguo no ni tuguthomete ni undu niwe mutumia wa muru wa nyukwa au tutiguthomete ndukanagurie mundu wa nja ona mwari nguo okay ningi ndukanatware
mwari wa mũrũ wa mũka ũcio kana mwari wa mwari wa mũka ũcio atĩ nĩguo ũkamũguũrie nguo nĩ gũkorwo ũcio nĩ ta mwĩrũrĩra nao gwĩka ũguo nĩ waganu mũnene ndũkanathengerere maramu guo ũmũguũrie nguo ũmũtue mũiru wa mũkaguo ũmũtue mũiru wa mũkaguo mũkaguo arĩ muoyo ndakinya 18 Nakinya 18. And you shall not take a woman as your rival wife to her sister. Ndukanoe mutumia. Ona haha he andũ harauga ndukanoe mũka wa mũndũ ũngĩ wĩthũkie nake. Ndukanoe mũka wa mũndũ ũngĩ. Ũguo mũndũ mũka wa mũndũ ũngĩ rĩ nĩ ũrĩkũ? Mutumia wene. Mutumia wene. Mutumia wene atuĩkaga mutumia wene to what stage? Nĩ rĩrĩ mwakĩhikania rĩ. Nĩ ndagĩtuĩka mutumia waku. Nĩ atuĩka mutumia waku. Ta rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, for example. Nĩ mwĩkĩte ũhiki. Na mutumia waku. Nĩguo. Nĩ mwagĩa na gĩthigithigi nĩ mweka divorce. Mwathi goti-inĩ rĩrĩa mũtigithũkania. No mũgĩka ũhiki mwekire ũhiki wa kanitha-inĩ. Okay. Na mũkĩnyitana nĩ bishop. Mũgĩcoka rĩu nĩ mwakinya handũ nĩ mwahĩtania nĩ mwatigana. Nĩ mwathi goti-inĩ na nĩ mwatigana. Igoti nĩ rĩatĩkĩria na mwagaya na indo na mwathiĩ peacefully. Na mwarĩkia story ĩyo. Mutumia ũcio ingĩũka ngome nake rĩ nĩ mutumia wene. Aca. Ũcio ti mutumia wene. Ũcio rĩ ti mutumia wene tondũ wa rĩrĩ watho nĩ wahĩtũkia. Nĩ watho ũcio noguo wamũhete certificate. Nĩ watho rĩu nĩ iratathi certificate. Nayo mĩhĩtwa ĩno mwĩhĩtire mbere ya bishop na mbere ya Ngai. Nĩ kũmiugũkwo. Jaji nĩ kũmiugũkwo. Aca. Ĩgũkĩrwo kũ? Ũguo mbere-inĩ ya Ngai no mũhikanĩtie. Mũrĩ wani. Ũcio nĩ mũka wene. Kai. Ũcio nĩ mũka wene. In the spirit. Mutumia mũrĩ one and the same. Nĩguo. Tondũ kĩrĩa kĩnyitithanĩtie marriage ĩno nĩ spirit ti maratathi. Nĩguo. Maratathi nĩ ma jaji na thirikari. Na macio nĩ matarũrangagwo. Okay. No wakinya harĩa mwĩgire na mũkĩoira moko na igũrũ makiuga till death do us apart. So God help me. Nĩguo. That is a covenant. Now what do you do? Till death do us apart. Ya mutumia ũcio nĩ wene. Mũtangĩcoka. Nginya rĩrĩa gĩkuũ. Kĩrĩa rĩu mũndũ ekaga nĩ ũcoke mũthiĩ kanitha-inĩ. Okay. Mwethe ndungata equivalent na ndungata ĩrĩa yamũnyitithanirie kana igũrũ na ndungata ĩrĩa yamũnyitithanirie. Nayo ndungata ĩyo ũmĩiguithie ĩtĩkĩre. Ũmĩiguithie ĩtĩkĩre. Nĩguo. Ĩmuohore. That is when you will become free. Otherwise kũrĩ atumia aingĩ maumĩte marriage-inĩ ciao no bado marĩ marriage-inĩ ciao na nĩkĩo mata succeedaga. Nĩkĩo matathiaga na mbere. Tondũ they are held back. Nĩguo. Mwanyita. So until such a time gũkagĩa na spiritual disengagement. Nĩguo. Kana athuri metwo. Mathuri a mũhĩrĩga metwo wakire kĩũmũhĩrĩga ũthoni ũcio ũbunjwo. Okay. Mũrĩo hamwe. Mũrĩo hamwe. Mũcio nĩ mũkaguo. Rĩu rĩ tũraria ũhoro wa incest. Nĩguo. Na ũndũ ũcio nĩ ũaffectĩte many families. Mũno makĩria. Na ũgakora tarĩu ndĩtwo na tũingĩ ũguo. Ũgakora tondũ nĩ tũramenya tũtiranyine ũmwe rĩ tukauga hakuna shida. Tunaweza onana tu. Tukatamurana. Nanyita. Ndamurano. Nĩ ndamurano. In that mix. Ciana iria ciaragwo through this process nĩ iria wonje. Nĩ iria psychological wonje kana physical wonje kana spiritual wonje. Okay. Na family icio ititheremaga. Na mĩrimũ ndiagaga. Ũkoraga heke mũrimũ gatwaraga andũ ci kamũrimũ gatwaraga andũ ci wakora ciana family ng'ima it is not responding. Family ng'ima is not working. Yani ũgakoraga mũciĩ ũcio ciana iria ciaciarirwo nĩ njega no iria cigũcoka ciciarwo ciothe cina thĩna. Either nĩ ngũrũki, either nĩ ninimu, either they have a issue.
And that is the most dangerous thing that happens in somebody's life. Na iyo niyo tutaga incest. Niguo. Na incest ni yambĩrĩirio na mũndũ gwĩtwo Kaini. Kaini ahikirie mwarĩ wa nyina. Nĩ ũmenyaga ũguo? Ndiũĩ. Ahikirie mwarĩ wa nyina. Ũrĩkũ? Etagwo ada something. Nĩgũkwĩra. Ahikirie mwarĩ wa nyina. Na mũndũ wothe mũrume ni arongoragĩrĩrio incest. Okay. Incest ni kĩrumi. Okay. Etagwo Awan. Okay. Etagwo mũtumia wa Kaini etagwo Awan. Okay. Ari sister yake. Okay. Na mũndũ wothe ũgereire process ya incest aoparetagĩra kĩrumi-inĩ na mũciĩ ũcio wothe nĩ ũkoragwo na kĩrumi na ũkoragwo wĩna a lot of unsolved challenges na judgments. Unsolved problems. Yani there is no solution to anything in that family. Tondũ you are a product of incest. You are a product. Nĩ wakomirwo nawe nĩ baba wanyu, nĩ waprogramirwo nawe nĩ uncle, nĩ waprogramirwo nawe nĩ cousin, na nĩ program maprogramitwo. Na gũkomwo nawe nĩ these relatives people. Makoragwo, it is demonic in a manner. It is a demon organized to come and kill your destiny. Okay. Purposely ĩkoragwo ĩthondeketwo ya gũka kũraga destiny yaku. Ũngĩkoigua atĩ nĩ wakomirwo nawe nĩ family cianyu, nĩ destiny yaku, wĩna njata nene mũno, no target ya destiny yarĩ kũka mũkomo nawe nĩgetha kĩrumi kĩa guka kĩa maguka, kĩrumi kĩa maithe gĩkũnyite. Kĩrĩa gĩothe ũngĩgakoma na mũndũ wanyu ũgwatagwo nĩ kĩrumi gĩtagwo kĩa maithe. Tondũ rĩu wakoma na mũndũ haha ũkoragwo ũkomete na mĩthirimo arĩa othe marĩ mũthirimo-inĩ ũcio. Kumania na hau wĩkoraga ũmaraya-inĩ, kumania na hau ũkoraga macohi-inĩ, kumania na hau ũkoraga wĩ desperate na ndawa-inĩ cia kũrebia. Tondũ ndĩrenda kũciana nyingĩ iria cinyuaga madawa ma kũrebia na airĩtu arĩa aingĩ manyuaga madawa ma kũrebia nĩ kũgeria mendaga kũgeria kũriganĩrwo kĩũndũ kĩrĩa mekirwo nĩ ithe wao. Nĩ kwenda mageria kũriganĩrwo kĩũndũ kĩrĩa mekirwo nĩ nyina wao. Tondũ magũrĩirwo njohi, makĩgũrĩrwo njohi, mũtumia nyina wao gĩcoka sitting room mũrebi, nyina wao agĩthiĩ akĩruta nguo agĩũka ahetũkĩire mwanake-inĩ ũcio. Mwanake ũcio no mũrebi akĩrwo, if you don't, I won't mind. I won't mind. Instead of going there ũthiĩ kanyitwo nĩ mĩrimũ rĩ, I won't mind. Come and have safe sex. Come and have safe sex. Ĩyo kamũra nyina. Na manyina tondũ nĩ aramenya nĩ kũwini arawini gĩkĩ. Egũkĩnengera mũrigo ũrĩa atarĩ aneana. Nĩgetha gĩtikanecirie gũthiĩ na kũu. Kũhũthĩra thitairo ciothe. Kũhũthĩra thitairo ciothe tondũ nĩoĩ mwanake ũyũ kĩrĩa akoragwo akuĩte. Tondũ atũrĩte na mwanake ũyũ. Na nĩonaga kume mũnini nĩonire nĩrĩa ĩgonyete. Rĩu atũrĩte erirĩirie ĩno nĩakahatĩa nĩakehutĩrĩria. Amĩonire ũguo yacio ĩno iurage kĩaga ĩno no ngarĩa. Ĩno ndĩkũrĩo nĩ njangiri gũkũ. Ĩno ngũĩ kũrekereria mwana wakwa njangiri. Ndĩkũmũrekereria. Ndĩre mwana wakwa na ruo ruothe rũrũ. Acha, I'll take care of him. Aka nĩ gakwa gwĩciarĩra. Gwĩciarĩra. Na kwĩrerera. Rĩu kĩu nĩ kĩrumi. Mwana ũcio ndeciragia ũhoro wa family. Mwana ũcio ndeciragia ũhoro wa maica make. Andũ acio macokaga nĩ ũkoraga makuaga marogotagwo barabara. Ũkaigua arakorirwo mocarĩ. Akarĩte mĩaka thikũ 10, thikũ 20, thikũ 40. Kana tũtimenyaga kũrĩa mwana witũ athire. Kana mwana ũcio akagũrũka, yani akathiĩ. Tondũ ikaraga aririkana kĩũndũ kĩu agetheca ndawa. Akagũrũka, yani kĩũndũ kĩu gĩkamũgia akagucia bangi. Ciana icio nĩ igucagia bangi mũno. Ciana icio nĩ inyuaga ndawa mũno. Ciana icio nĩ inyuaga, nĩ ithecaga cindano. Cigerie kũriganĩrwo kĩũndũ kĩu tondũ it was horrific. Yeah. It is horrific. Na we wanakoma na mwanake mũnini, we mũtumia mũkũrũ wakomire, that's incest. We mũthuri wakomire na kairĩtu kanini, na we wakomirwo nako we nawe kairĩtu kanini, that is what we call incest. It is a challenge. Yeah. Yes. Nĩ kũrĩ andũ maikaraga maica mahana mao nĩ shaitani kani. Nĩ shaitani. It is demonic.
na ucio riu niguo roho wa etagwo luciferic uguo ungikoro we vuguvugu you are neither cold you are neither hot yes wanyita ucio niguo roho wa Lucifer na niguo wari kanitha-ini wa Laodikia githunguma wetaga Laodicea roho ucio niguo roho wa Lucifer wetagwo luciferic spirit. Luciferic spirit niyo ingiraga muthuri niyo yikaga mitugo yo tondu yo niyo mitugo yari na Kaini. Kaini ari mwana wa Lucifer. Lucifer ni gukoma komire na Eve. Okay. Wanyita magiciara Kaini. No Abeli aciarirwo ni Adamu na Eve. Na nikio Kaini agire wiru. Wanyita na process ile yathire na mbere Kaini Kaini aigerirwo ni spirit ya Lucifer akenja kuraga Abel nigetha gutikanage na ruciaro kundu kou nigetha ngoma Lucifer aherie Adamu na Eve kuma mugunda-ini ucio tondu Adamu na Eve mokire ku replace Lucifer. Okay. Wanyita so niagerie gwika campaign na nikio okire ikurukire guku niagerie gwika campaign nene muno kumenithania Ngai na mundu yathondeka. Oguo mundu okire ari place okay kuri place ngoma nikio ngoma turite atuhurite na gutumethie na gutuma twike maundu moru nigetha Ngai arakare. Okay. So you are neither cold nor hot ati nduri muhoru na nduri muhiu wi gatagati-ini na ari koro wi muhoro kana wi muhiu niguo na tondu oguo ri ni undu wa mitugo yaku na ndimi mitugo yaku ti miega ri ni ugutua gagutua thi ucio ni Ngai niguo andu acio makoragwo matuitwo thi acio incest niguo makoragwo matuitwo thi they are just ona iguru ona ku matigatungana nario mundu wothe wikite mitugo yo yothe aterira atagarurukira Ngai ndakona Ngai na ndakona munyaka thiini wa thino andicio ciana ciao cikura jithiaga waciara ciana no igatuika kigege no igateceka maisha-ini mao no igacaba kana iture na thina gatura na thina wacituma ruraya cigathika tuka kunyufika cigatura ka street-ini cigatura ku ci homeless cigecafa cigekomwo nacio akwa ni mwanake wakora aguthitwo kuguthwa kunuritwo gukunurwo muthendekia riu apostoli undu-ini uyu mundu angiuma atia mundu wikite uguo ni kwicoka Ngai ni gwita Ngai niguo process yo neto kumithoma Ngai akuiguire tutha urutiro magongona ni muthinjiri Ngai niguo aguthaithanire niguo nigetha ume hau undu ucio ngwicire ni tugubundithia andu naguo niguo tuguthi na mbere next episode tugathundithania ungika atia niguo we ni ndamakai mamaka we takena nginya muthi takena nginya no agire ciugo mabuani no na sister yako no ndimihage ni uri atia rari horo wa sister nure imagine tukiate no ikure nure imagine riu we mami wanyu komete hawa iha iguru ukimwetaga babe na kile wetaga sweet babe hi baby hada. baby hada baby hada baby I'm coming baby na nenyo kwa kunyita uguo atuga kunyita wako ndio wi muri rucu wokira na nikio ndu meyuraga ciana nyingi iria urona cikinyua ukiuraga wiikie kuma ngorofa ciana nyingi iria urona cikinyua dawa kiu nikio gitumi tiga kwicia kugahoera mwana wakwa hari gitumi niguo there is a reason hari nondu mwana ucio ekirwo mwana ucio korwo no etikiraga kuhingukira we muciari wakorwo tiwe sister mama ya mama kana tata we kana mama we no magundu maya nimo marite micii ti kindu gikiraria micii njage yoni ya baba wanyu akihituka njage yoni ya mami wanyu akihituka njage yoni ya kairitu karia kanyu sister yaku you are guilty no rujuria tere apostle kindly mutumia ri mutumia tuge kana ni ahituka tondu ringi reke ahuthira atumia tondu ringi ni mari huthire yo ni ahituka haria na mwana aikarite haria ringi TV arona mahitia ma mwana meko no na mahitia ma hamu kuona ithe no ire na ti hamu akiendaga kwenda ki kuona aca hamu ni kuhituka akoreire ithe ndoi na ithe tondu ni kunywa nyuite akareba agetengemania angiekire ati riu gwika atia na ni wona no na agitengera gita brother ciake
ukaimwo muhumbire ukaimwo ne baba ne enoi Rĩu mahĩtia make kabangia mũhumbũrire angia mũhimbĩrire rĩu tanjira mahĩtia make to nionire rĩ mokagira ha na iragwo nĩ anyitwo nĩ kĩrumi na wewe tuka gĩtikũmunyita gĩkũnyita mũriũ wetagwo Kanani no nginya Roti nĩ akomire na ciana ciayo na Karoti nĩ akomire na ciana ciake ciothe no rĩu gũtuĩkaga na Hamu rĩ ngũcia no imari wanake tu kinyamu-inĩ kĩu ngũcia nĩ endete kũmwĩra let's check Hamu ngũcia nĩ gũcekia cekire ithe tondũ ciana cia Jacob kĩmũriũ gĩkĩ gwĩtwo Efraim gĩkĩ kĩa mbere gĩtagwo atĩ 49 kĩambĩrĩria 49 nake Jacob agĩgĩta rĩu ariũ ake harĩ we akĩmera atĩrĩ ũnganai inyuothe hamwe ndĩmwĩre maũndũ marĩa makamũkora thutha-inĩ wanyita ũcio nĩ maharĩrĩirie ta tegerai ithe wanyu Israeli gũtũ atĩrĩrĩ Rubeni we nĩwe irigithathi rĩakwa na hinya wakwa na kĩambĩrĩria kĩa ũhoti wakwa gũkĩra nĩ ũkĩrĩte arĩa angĩ na ũnene na hinya wa gwathana no rĩrĩ wagagĩte o ta maĩ na tondũ ũcio ndũgakĩra arĩa angĩ nĩ ũndũ nĩ wahaicire ũrĩrĩ-inĩ wa thoguo ũrĩrĩ-inĩ wa thoguo nĩ ũrĩkũ ũrĩrĩ nĩ mũtumia yakomire na thuria ya ithe na nĩkĩo yarumwo na ĩyo nĩyo yatũmire kũgĩe na mũcemanio ũyũ na no igwe yerwo ĩgũtũra yagagata maĩ ũguo mũndũ wĩkĩte incest atũraga mĩaka yake yothe agagaga ta maĩ ndakagĩa na kĩhurũko ndakagĩa na thayũ we wonire njaga ya mami wanyu agĩthamba we wonire njaga ya baba wanyu agĩthamba kana agĩkĩra na gĩtauro ũgũtũra wagagaga no ũherire kuona ti gwĩka kuona gwĩka tũtigĩre hau andũ marikĩrie ũhoro ũcio nĩ mũritũ waigua atĩa ũhoro ũcio nĩ ũhoro wĩ mũritũ tondũ ona niĩ onawe ona Saimo ona ũcio ũngĩ in one way or the other one nĩ tũkoretwo thĩna-inĩ ũcio nĩ twĩroreire baba kana mũndũ mũkũrũ agĩthuguma nyũmba yanyu nĩ nini mũikaraga kanyũmba ka 1 bedroom na mwĩthambagĩra nja ũguo baba wanyu ũkagĩhotorete cuka agoka agakĩra nyũgũ nyũmba yanyu nĩ ya 1 bedroom ũguo in one way or the other one nĩ wonete njaga ya baba wanyu nĩ wonete njaga ya mami wanyu nĩ wonete njaga ya sister yaku in one way or the other one nĩ tũkũbatara Ngai nĩ ndamũtũma twĩke research na nĩ ngwĩka research the next episode nĩ tũkũmenya tũngiuma atĩa thĩna-inĩ ũcio tondũ maya nĩmo matũmĩte ciana nyingĩ citũ cikorwo cirĩ mathĩna-inĩ ma mĩrimũ mathĩna-inĩ ma ũnyui wa ndawa mathĩna-inĩ wa mũnyui wa bangi ona mathĩna-inĩ ma gũkorwo atĩrĩrĩ ciana nyingĩ cianake nĩ ciaugire itikahikania kana cia airĩtu cirauga itikũhika tũgagĩkorwo kĩhiko nĩkĩo kĩu wagĩkorwo baba nĩ akomire na niĩ wagĩkorwo mami nĩ akomire na niĩ why should I go to get somebody else if I slept with my mother if I have slept with my father why should I go rĩu rĩ ciana ciothe citanĩte commercial atĩ we oĩ mwĩrĩ wake nĩ ekũũhũthĩra gũthondeka mbeca nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ Ngai mũnene Ngai wa igũrũ na thĩ ũrĩa watũmbire na ũrĩa ũrũngaga maũndũ ona Sodom na Gomora rĩarĩ itũũra no Ngai nĩ arĩninire no nĩ acokire gĩaka rĩngĩ ona ithuĩ Ngai no egũtũkĩra mũtũrĩre mwerũ ona ithuĩ Ngai no egũtũrathima na no egũtũcenjeria ndũgakue ngoro nĩ njũĩ ũndũ ũcio nĩ ũgũkũhutia na nĩ ũkũhutĩtie namba yakwa nĩ 0722 239 555 YouTube page yakwa nĩ Bethel Clouds TV nĩ ndagũthaitha we ndagũthaitha tu uni subscribe page yo tumĩkũrie nĩ ya mahunjio tu piwa marĩa njĩkaga kanitha-inĩ na Ngai nĩ egũkũrathima
na nĩ egũkwenda mũno. Wakorwo nĩ ũnyendete, just subscribe, go on. God bless you for now. Next episode we are coming very soon, and God bless you. Shalom.